yoni gwĩtana ndwani kuoya bodi tondũ ũrĩa weta na ũrĩa wathiĩ kũrĩ agũcokeria answer njega mũno na maũndũ matuĩka so no kũngĩgakinya nĩ ũkinyĩte handũ haha Daudi arĩ harĩa arĩire andũ makĩrĩra makĩaga kũrĩra rĩngĩ na hĩndĩ kũhana ũguo akĩhũrwo mũno inquiry from the Lord. Amen. Tuĩke kĩrĩra harĩ Jehova oya bodi ya ngoro yaku thiĩ kamwanya-inĩ Iragai, how do I go about this? Order my feet to this. Yes. Gũthoma maandĩko atĩrĩrĩ atĩ Mwathani nĩ Psalms 144 atĩ Mwathani nĩ warutaga moko makwa mbara. Mwathani arogocwo. Nacio ciara ciakwa aciruta ndathano. Yes. Hallelujah. Amen. He teaches my fingers how to strike. Yes. Na kayekuruta how to strike, you don't strike the long way. Yes. Kuri hindi tutwaragia bara na gukira ki. Silent. Amen. Okay, you don't mahandikia moru around you, but Roho Mungu anakuambia keep silent. Amen. Bara kahota. Amen. Na mori yake bara nyingi cia hota ni Mungu. Yes. No ho Jehova kwira mundu uguthio. Daudi ni amenyetaido. Tibuto ya jana barani. Ona kana muti wa barae. Otani umaga kwegai. Mwathani arogocwo. Amen. Andũ arĩa metagĩrĩra Mwathani Yes. bara ciao irogwo nĩ Ngai. Yes. Ngai nĩ warutaga moko mao kũrũa bara. Amen. Ciara ciao nĩ Jehova ũcirutaga kũrathana. Yes. Na ithuĩ tũtiroaga na mwĩrĩ nake. Tũtiroaga na mwĩrĩ nake. Amen. Because we are not carnal anymore. No gũkorwo rĩu wĩ carnal. Join us on the other side. Kũrĩa tũrũagĩrĩrwo nĩ Roho Mũtheru. Amen. Daudi agĩkĩini kwaya na akĩrwo marũmĩrĩre nĩguo mapacuu. Amen. Na ũguo nĩguo gwathire amapacuu makoire mwanake njĩra-inĩ tondũ Ngai njĩra ciake nĩ nyingĩ mũno. Ngai ũrĩa angĩenda gũkũhotanĩra mbara yaku-rĩ ũnĩmwe maita maingĩ nĩ ithuĩ tũthondekagĩra njĩra iria tũkũhotana nacio. Ngeciria rĩu niĩ ngũthiĩ Katoroni rĩu nĩ kũhoya na kũhoya thikũ ithatũ na no ũkorwo kwa inquiry from the Lord. Angĩanjĩrĩire atĩrĩrĩ thiĩ ũgeithie mũtumia ũrĩa mbara yaku nĩ yahotanĩra. Amen. I want to talk about the ways of God. Kũrĩ arĩa metagĩrĩra Mwathani. Amen. Kiugo no atĩ arĩa metagĩrĩra Mwathani. Amen. Hinya wao ũrahagio with many different kinds of ways. Amen. Ngai angĩenda gũkwarĩria hinya kũhetũkĩra mũndũ ũmwe nĩguo agwĩka. Ngai angĩenda gũkwarĩria hinya kũhetũkĩra kĩũndũ kĩna gĩkĩke kĩũru kana kĩega na hinya waku werũhio na nĩ ũmwetereire no agwĩka ũguo. So you cannot follow him and his ways are not our ways. Amen. Maita maingĩ tũthondekagĩra tũũndũ. Daudi-rĩ arĩ na hinya wa kuuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ mũthamaki o ũguo kũhana atĩ mũthamaki-rĩ ũkĩrai tũmarũmĩrĩre o ũguo na tũkũndũ na hinya mũingĩ na tondũ nĩ mũthamaki. But he inquired from the Lord. Mũthamaki nĩ arĩ na hinya wa kwĩra Amĩ kana Jesi ũkĩrai tũthiĩ ona tũrĩ Daniel Trump wegeta kuga nĩ tũthiĩ tukahũre Korea. Aka inquired from the Lord nĩ gũgũthiĩ ũguo. No rĩngĩ no gũthiĩ gũkorwo gũtigũthiĩ wega. Ũguo Daudi arĩ na authority ya gũthiĩ kũmakinyĩra aka inquired from the Lord with his own ways. But what happened? He is a king, a wise king. Mũthamaki ũĩ kwĩrĩra hinya harĩ Mwathani. Mũthamaki ũĩ gweterera Ngai tondũ Ngai nĩangĩamwĩrire atĩrĩrĩ nĩgũtinda ũkĩmarũmĩrĩra tondũ ona wamarũmĩrĩra mũgũtamũrwo rĩngĩ. Mwathani agocwo. No mũkũhũrwo rĩngĩ no Ngai akĩmwĩra marũmĩrĩrei because he inquired from the Lord. Kiugo gĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ rekei tweterere Mwathani maũndũ-inĩ. Rekei tweterere Mwathani arĩa matarĩ na maratathi. Arĩa mena maratathi rekei tweterere Mwathani atũgacĩrithie bũrũri ũyũ. Arĩa magacĩrithĩtie bũrũri ũyũ etererai Mwathani atũkinyanĩrie hĩndĩ yake ya gũcoka. Mwathani arogocwo. Because we go into level. Wagacĩra you have another level. Amen.
As long as you don't put it in, you're not doing it. Yes. Dulu rahum. Yes. Dulu rahum.